Itũũra-inĩ rĩa Kĩmandi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩkuo mũciĩ wa James Chege ũrĩ, macini ĩno ĩkĩgucĩrĩria aingĩ arĩa matoĩ bata wayo. Macini ĩno nĩwe wĩthondekeire na indo nyingĩ iria andũ ake monaga ta itarĩ bata nowe agĩciga akĩmenya mũthenya ũmwe no agacihũthĩra. Nĩ cuma o cia o iria ndakĩrĩ nacio gũkũ tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti wa kũgũra cuma njerũ, no cuma iria ndarĩ nacio gũkũ ngĩti yagwĩte, ndiramu yatũrĩkĩte. Injini ĩno ndamĩgũrire mũndũ aremetwo onete ngari nĩ yanina bata. Nĩguo macini ĩno ĩrũgame na yambĩrĩrie kũruta wĩra, gĩthomo kĩingĩ nĩ kĩrĩa arutaga kuma kũrĩ arata ake arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũcinĩrĩra. Njĩra ĩngĩ ya gũthoma no ũikare na andũ arĩa moĩ ũhoro ũcio magũtarĩrie kahora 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 ũthiĩ ũkĩmenyaga kaũndũ kamwe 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 o kĩndũ o ũrĩa kĩrutaga wĩra na ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũikara na ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ kwaria ma Andũ aingĩ nĩ mateaga indo cia bata, mũndũ agathiĩ agathima kiro, no kĩndũ gĩake nĩ kĩa bata, no ndoĩ. Na rĩu wĩra mũritũ wa kũrĩma ũrĩa wamũritũhagĩra no gĩtũma agĩe na rĩciria rĩrĩ nĩ ũmũhũthĩire, macini ĩno ĩkĩmũteithĩrĩria mawĩra-inĩ matiganĩte ma mĩgũnda ta kũrĩma na gũthĩa mahuti ma ng'ombe. Nĩ ũrenda ũhe ng'ombe gĩa kũrĩa, nĩ ũrenda ũtahe maĩ, nĩ ũrenda ũtũgũte. Rĩu ngĩciria ũrĩa ingĩona kanyamũ kangĩndeithia tũmagĩra tũu. Gekĩrwo macini ya gũthĩa nĩ gegũthĩa, kangĩkĩrwo macini ya gũtũgũta nĩ gegũtũgũta, ona ya kũhũra maĩ nĩ gekũhũra maĩ, ona icembe rĩna harĩa nĩ gekũrĩma mũgũnda. Ũguni wa macini ĩno ũtambĩte kũrĩ ona aikari a itũũra rĩrĩ arĩa maramĩkombora ĩkarute mawĩra maya mĩgũnda-inĩ yao. Bora tu mabebe moneke me momũ nĩ ũguo, gũtirĩ ũhoro wa gũtinda ũkĩoya gĩbanga gũthiĩ nakũu kĩanda gũcaria, magatinangio. Arabu ng'ombe ĩgatuĩka nĩ yarĩa na nĩ yahũna. Okorwo nĩ ngũkũ ta icio, ta rĩu mahĩndĩ ta maya ma thĩ ũguo, okorwo hena indo cingĩtukanio ta sunflower ũguo kana ici raw materials ingĩ cionekana, matukanio ũguo ngũkũ cikarĩa na cikarekia matumbĩ maingĩ mũno. Ũngĩthĩa mahinye ũcoke ũmathondeke ũmekĩre additives, ng'ombe nĩ ĩhotaga kũrĩa everything. Wamĩhe kiro ta 15 ũguo ũgakora nĩ ĩrarĩa up to 14.5 kilos. Chege aroiga ndararũgamĩra haha amu no egũthiĩ na mbere na gũtura macini ĩno na ingĩ nĩguo ikahota kũruta mawĩra maingĩ hamwe. Ihoya rĩake arĩ thirikari kũnyitagĩrĩra arĩa marĩ na ũhoti wa gũthundũra indo itiganĩte nĩguo ikahũthĩka gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.